Ndumiriri cia gucakaya gikuu kia wakiri wi gatu Evans Monari ciambiririe o kiroko tene thutha wa family yake gwikira mukonde riboti igie gikuu giake. Matongoretio ni Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, atongoria kuma ngathĩ itiganĩte ni macakaĩte gikuu kia Monari uria ukoretwo akirigitwo kwa ihinda iraya. Ndumiriri-ini yake, Mutongoria wa bururi ni agwetete Monari ta wakiri arekiriire kio wira-ini wake, akimutogeria ta umwe wa mawakiri aria mekuraniire guku bururi-ini. Munini wa Mutongoria wa bururi William Ruto nake augite Monari ni wakiri urari na kioneki kinene na ugi muingi wigie maundu ma watho. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nake agicakaya Monari ta wakiri urari na ugi muingi, ngoro ya umundu na mukeni. Age aria macakaĩte gikuu kia Monari ni mucirithania munene Martha Koome, akiuga kwa ihinda ria miaka 38 iria maroya-ine aramuita mundu mukeni, akiuga ndangihota gutara andu aria ananyita guoko na gutuika kionereria kiega. Ihinda-ini riu kiama kia mawakiri guku Nairobi ni gicakaĩte gikuu giake, makiuga riri ni igutha inene. Ni arumite ta wakiri wi gatu Nairobi tumutiite muno, ni arendete andu agima ona andu aria nini, na aratuteaga ithuothe gatari guthutukania no mukuru na no munini, na kila tugira family yake ni pole sana. He was really a people's person, and it is a tragic loss for the legal profession. We mourn him. He was a legal giant, and we just want to say to his family and to his friends that we feel your loss, we feel your pain, and we ask that the Almighty God can give them comfort during this very difficult time. Ona kuhanora uguo makiranira kunyitanira na family yake ihinda-ini riri, hamwe na guteithiriria kuriha ngarama nene ya thibitari iria itigeirwo family yake. Oho ni tukwenda kumenyithia aria turutaga wira na mawakiri wenzetu ati hena bill tikitwo nene muno ya thibitari, of which Nairobi branch na LSK the main office ni tukumenyithia our colleagues, tukimeta matu support nigetha tukihe Evans Monari uhuruko uhoro. Monari ari umwe wa mawakiri kuma guku bururi-ini aria marugamiriire Mutongoria wa bururi na uria wari munene wa borithi Major General Hussein Ali igoti-ini ria Hague bururi-ini wa Netherlands, cira-ini uria wagumeire a Kenya 6 ni undu wa ngui cia githurano kia mwaka wa 2007, cira uria wacokire guteanirio ni undu wa kwaga wira muiganu. Monari ahurukire utuku wa gukia umuthi, family yake igitanywo kuheana mwerekera ukonie muthi wa kuhurukio gwake. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina Mwawaduro.